mukira icio ngatho ciakwa kuma thĩinĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene aratakwa matigire ũkatũũra na gũtirĩ ũngĩgendera maragia na mĩeũ Judasi atĩ nĩ wathire wĩyonanie mukĩra icio ngatho ciakwa kuma thĩinĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya nĩnithirie ũndũ nĩingĩkiuga nĩguonete ciama nĩnyokarira ngĩciona gĩgathurio kamahotomia ona atumia anake na airĩtu we ũrogoco mukĩra icio ngatho ciakwa kuma thĩinĩ wakwa nĩguonete wĩ mwega Jesũ kĩambara rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ndũmagitagĩra na ũtani mũingĩ ngumo na ũgooci rogũcokerera Baba ngumo na ũgooci rogũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgooci rogũcokerera manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kwĩna ũtani mũingĩ ngumo na ũgooci rogũcokerera Baba ngumo na ũgooci rogũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩu nĩmenyete ũrĩa rĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matigotagwo ngumo na ũgooci rogũcokerera Baba ngumo na ũgooci rogũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgooci rogũcokerera Baba ngumo na ũgooci rogũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgooci rogũcokerera. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũkũgatha mũno na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twarĩ haha mũthenya wa kiumia na tũgĩkũhoya ũtũhe kiumia kĩega nĩgetha tũcoke tũke haha mũthenya ũyũ wa kiumia kĩa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa tũkoretwo namo kũu mĩciĩ-inĩ ona mawĩra-inĩ ona biacara-inĩ ona tũgĩthiĩ na tũgĩcoka nĩ tũkuonete ũrĩ Ngai witũ. Rũciinĩ rũrũ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Baba witũ tũgĩkũhoya ũtũrekere mehia mothe ona mahĩtia maitũ marĩa tũngĩkorwo nĩ twĩkĩte mangĩgiria ũtũkuhĩrĩrie Mwathani. Twakũhoya ũtũrekere nĩgetha Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ na ithuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka tũramaneana moko-inĩ maku Baba mwega nĩgetha tume tũrathimĩtwo nĩwe. Tũkĩririkana ona arĩa marĩ njĩra-inĩ magĩũka nĩ twakũhoya ũhiũhahiũhie makinya mao Mwathani. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wetha ĩno nĩ yaku na nĩ ũramĩmenya Mwathani. Nĩ tũkwenda gũkwĩra Ithe witũ wa igũrũ ona arĩa marĩ online matekũhota gũka kanitha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ũgĩtũrathima ona o Baba nĩ twakũhoya ũmaririkane. Angĩ matinahota gũka nĩ tondũ matirĩ na hinya, angĩ nĩ kũrwara marwarĩte, angĩ nĩ kũrwaria marwarĩtie,
angĩ nĩ kwehererwo mehereirwo, acio othe Baba nĩ ũramamenya na nĩ ũmoĩ. Twagĩkũhoya ũtũturanĩre hamwe nao Mwathani, nĩgetha rũgoco rũrĩa tũgũkũgoca haha Mwathani rũtuĩke rwa gũkũgocithia, na irathimo nyingĩ citĩke ta mbura Mwathani, ũgĩtũrathimĩra mĩciĩ, ũgĩtũrathimĩra kanitha, ũgĩtũrathimĩra bũrũri. Na nĩkĩo nĩ tũreneana moko-inĩ maku Ngai, kĩambĩrĩria kĩega ũtũhe, gatagatĩ kega ũtũhe, ona kĩrĩkĩrĩro kĩega ũtũhe, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ũrĩa arĩwe Mwathani witũ. Mwathani arogocwo. Tũkwambĩrĩria kũgoca Mwathani rwĩmbo namba 47 iria njerũ iria ngũrũ nĩ 38. Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe, tũtongorio nĩ kwaya. Kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya mũrango wa 2 kirauga atĩrĩrĩ: ũkai twambate kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, tũthiĩ nyũmba ya Ngai wa Jakubu, nĩguo agatũrute ũrĩa ekwenda twĩkage, nĩgetha tũthiage na njĩra ciake. Nĩ gũgũkorwo ũrutani wa Mwathani umaga Zayuni, na Mwathani aragĩria andũ ũhoro wake arĩ Jerusalemu. Na nĩ gwakinya atĩrĩ atĩ ona mbere matananjĩtarĩ nĩ ngamacokeria ũhoro, ningĩ o makĩaragia-rĩ nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatiĩ. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngenagia-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte, o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe Jesu, nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe Jesu, nĩ ngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩkene, gĩũke ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, ndũgĩũke Jesu, ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ngoro yakwa. Maitũ ma mahoya karatathi namba 2, ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno
thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iherega na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikagĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha ithuothe twĩ haha tuge mohoro maya twĩ hamwe na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Twĩ hamwe nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno, tondũ wake gwĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Tũkũria kwaya matongorie rwĩmbo 208 kũraya kũrikĩru ngoro-inĩ citũ. Tuinĩre Mwathani rũcinĩ rwega, nĩgetha akorwo hamwe na ithuĩ. Kwaya.
ithomo rĩa mbere. Ithoma ritũ rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ tũkũrĩona kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia mũrango wa 35 twambĩrĩrie oro hau kamũhari ka mbere tũkinyie nginya mũhari wa 15. Nacio namba cia gwathĩrĩra nĩ namba 927. Tũthome. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova matukũ ma Jehoakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda, akĩrwo atĩrĩ: thiĩ kwa Rekabu mũciĩ, warie nao, ũcoke ũmatware nyũmba ya Jehova, ũmatonyie kanyũmba kamwe ga tũnyũmba twayo, ũmahe ndibei manyue, na niĩ ngĩkĩoya Jasania mũrũ wa Jeremia na Habazina na ariũ othe na ariũ a ithe hamwe na ariũ ake othe, ona andũ othe a nyũmba ya Arekabu, ngĩmatwara nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ngĩmatonyia kanyũmba ka ariũ a Hanania wa Agirigali mũndũ wa Ngai, o kau karĩ gakuhĩ na kanyũmba ka anene hau igũrũ rĩa nyũmba ya Mesaia wa Salum mũikaria wa mũrango. Ngĩcoka ngĩigĩra ariũ acio a nyũmba ya Arekabu bakũri mbere yao ciyũrĩte ndibei, na ngĩmaigĩra ikombe, ngĩmera ũũ: nyuai ndibei ĩno. Nao makiuga atĩrĩ: tũtikũnyua ndibei, nĩ ũndũ Jenadabu wa Rekabu ithe witũ nĩ atwĩrire akiuga ũũ: mũtikanyue ndibei inyuĩ ene, ona kana ciana cianyu tene na tene, ona kana mwake nyũmba, kana mũhande mbeũ, kana mũhande mĩthabibũ mĩgũnda, ona kana mũgĩe nayo. Na rĩrĩ, matukũ manyu mothe mũgatũũra hema-inĩ, nĩgetha mũnine matukũ maingĩ bũrũri ũyũ mũtũũraga ta mũrĩ ageni. Na ithuĩ tũtũire twathĩkĩire uge ũcio wa Jenadabu wa Rekabu ithe witũ. Maũndũ-inĩ macio mothe atwathire atĩ tũtikanyue ndibei matukũ maitũ mothe, ithuĩ ene, ona aka aitũ, ona ariũ aitũ, ona kana airĩtu aitũ, ona kana twĩyakĩre nyũmba cia gũtũũra, kana tũgĩe na mĩgũnda ya mĩthabibũ, ona kana ya irio, ona kana twĩhandĩre mbeũ, no tũtũũrage o hema-inĩ na tũkarũmia maũndũ macio mothe, tũgĩkaga o maũndũ maringaine na macio Jonadabu ithe witũ atwĩrire. No rĩrĩ, nĩ gwakinyire atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Nebukadnezaru mũthamaki wa Babylon ambatire agĩũka bũrũri ũyũ, tũkiuga ũũ: ũkĩrai tũthiĩ
tukinye Jerusalem nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mbũtũ cia Akalidei na andũ na ũndũ wa gwĩtigĩra mbũtũ cia ita cia Asuriata. Naguo ũndũ ũcio nĩguo watũmire tũikarage gũkũ Jerusalem. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you, Ithe wa Oscar. Nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Kwaya nĩ mweke mwega mũgoce Mwathani na rwĩmbo.
Thank you choir, tumahure ruhi rwega. Thank you. May God bless you for the wonderful voices. Mahinda maya tuthikirie ithomo ria keri. Ithomo ria keri. Na mere ma 13 Johana 6 kwambĩrĩria kamuhari ka 60 kinya ga 68. Arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio makiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wĩ hinya no ũngĩhota kũigua. Nake Jesu tondũ nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marateta nĩ ũndũ waguo, akĩmera, githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo? Mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere, ũhoro-rĩ nĩguo ũkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto ici ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. No rĩrĩ, inyuĩ kũrĩ amwe mategwĩtĩkia, amugwata kĩambĩrĩria, Jesu nĩ amenyaga arĩa matetĩkĩtie na ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩkĩo ndamwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atarĩ mwandĩkithie nĩ Ithe witũ. Maigua ũhoro ũcio, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka, magĩtiga gũcoka gũthiĩ nake. Tondũ ũcio Jesu akĩũria arĩa 12 atĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ ona inyuĩ? Nake Simon Peter akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũgũthiĩ kũrĩ ũ? We wĩ na ndeto cia muoyo wa tene na tene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you Rosemary nĩ gũtũthomera wega. Gwekĩo nĩ tũkwanĩrĩrwo ũhoro wa ũhiki. Bwana asifiwe. Ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Nĩ ngwenda gũthoma rĩanĩrĩra rĩa ũhiki ta ũrĩa rĩtũkinyĩire kuma parish ya Rũngĩrĩ. Nĩ ngwenda kwanĩrĩra ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo Jidraf Kahindo wa Mũnga wa kanitha wa Anglican wa parish ya ACK St. Mark's Mukui, ni wa sub-county ya Kavete, location ya Nyathuna, county ya Kiambu. Ni mũriũ wa Mr. and Mrs. Stephen Mũnga. Nĩ ekwenda kũhikithanio na mũirĩtu ũgwĩtwo Jane Nyambura wa Gĩtaũ wa kanitha wa PCA Rũngĩrĩ, mũciĩ wa PCA Ngure, ni wa sub-county ya Gĩtarũ, na ni mwarĩ wa Mr. and Mrs. Paul Gĩtaũ. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kana ũndũ ũngĩgiria andũ aya mahikithanio ta ũrĩa Akristiano mahikithanagio, nĩ agĩrĩire nĩ kumbũra ũhoro ũcio mbere ya mweri 7 wa Septemba 2024. Tondũ kwaga ũndũ ũngĩgiria andũ acio erĩ nĩ makahikithanĩrio kanitha wa PCA kũrĩa mũciĩ wa Ngure mweri 7 wa Septemba
2024 thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa mbere. Ngai arorathima ndũgwĩtwo Jidraf na mwendwa wake Jane, na nĩtũrona tũkĩrĩ nao, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩngũkĩmũria mũgĩũke nĩgetha mũndũ gwĩtwo Jidraf ũtũmenyithanie na mwendwa waku nĩgetha tũtige kũria kana nĩwe kana tiwe, nĩgetha ũtwĩre ũrĩa mũtariĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩ andũ ega? Na ndĩ mwega. Rĩtwa nĩ Jidraf Kahindo wa Mũnga, na makĩria moguo ndĩ mũhonoku, na nderwo njũke ndĩmũ introduce kwĩ mũndũ, na nĩ yo ĩno, na nĩguo ndamũgeithie. Mwathani agocwo. Nĩkĩ mũtarĩ achangamũku? Mwathani agocwo. Ĩkaiyũ. Nĩ thengio. Kwa marĩtwa njĩtagwo Jane Nyambura wa Gĩtaũ. Ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu Kristo ta kũhonokia na kũndũria na kũginyithia haha. Ĩno nĩyo mbĩ bado. Tũkũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mwanyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa mweri 4 hĩndĩ ĩyo twarĩ na pre-wedding. Mwamũkĩre ngatho citũ mũno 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 kuma ĩtagwo gĩtina-inĩ kĩa ngoro. Nĩ twacokirie ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wanyu na makĩria gũcokeria Ngai ngatho tondũ no tũkinyithĩtie haha. Nĩ thabarĩ, ndĩrarĩ thabarĩ hũthũ, no nĩ ũndũ wa Ngai nĩ atũkinyithanĩirie na twakĩonana na twakĩendana, na ona nĩ tũramũ invite ũhiki nĩ mweri 7 wa September, ũkanyitanĩrio kũrĩ guo PCA ya Ngure, arĩ guo stage ya Kanyarĩrĩ Kanjerũ, na reception igakorwo gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Kandi iria mwahetwo ciugaga reception St. Tito kũrĩ guo Orthodox, no nĩ kwagĩire na some changes. Reception ĩkĩrehwo gũkũ kanitha-inĩ, koguo mũndũ wothe wĩna kandi na ũrĩa wĩna kandi atarĩ gũkũ, mũngĩkĩmakinyĩria riboti icio no tũkene mũno. No hena ĩrĩa ĩragĩtũmwo na thimũ, ĩrĩa ĩratũmwo na thimũ nĩ ĩraiga reception ĩ gũkũ kanitha-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Ũkai tũhoe Kahindo. Ngai ndanogagio nĩ gũikara agĩtagwo maingĩ maingĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nake Saitani no agagũtiga kũruta wĩra. Kei turiai maru nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu. Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ tũkwenda gũkũgatha mũno na gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Jidraf na ĩno ĩngĩ ĩgwĩtwo Nyambura. Mwathani, nĩ tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe watũheire rũtha nĩgetha tũgĩage na rũvaru Mwathani, na ihinda rĩrĩ nĩ woneire Jidraf rũvaru rwake kũrĩa mwena wa Gĩtarũ, na nĩkĩo makoretwo marĩ na mĩbango ya kũgĩa na ũhiki mweri 7 Ngai. Thengiũ Baba nĩ tondũ nĩ egũcokia ngatho na akoiga the far they have come, nĩ makuonete ũrĩ Ngai wao. Mahinda maya nĩ tũrenda kũneana mĩbango ĩyo ĩngĩ mbere moko-inĩ maku Ngai, tũgĩkũhoya Ithe witũ wa igũrũ atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania igũrũ rĩa ũhiki wa ndungata ici, you be a provider. Twakũhoya ũmaririkane na njĩra ciothe Mwathani, kĩrĩa gĩothe maratara Mwathani nĩ marabatara, twakũhoya ũmaririkane na ũmahe nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũheanaga. Tũkĩririkana ona family, ona kamĩtĩ, ona arĩa othe maraikara thĩ Mwathani nĩgetha mabange wĩra ũyũ Ngai, twakũhoya Ithe witũ wa igũrũ ũmahe success, na ũmahete success ona ithuĩ nĩ ũtũhete success. Nĩ ũndũ wa ũguo Ithe witũ wa igũrũ nĩ twakũhoya ũteithie Kahindo na mũtumia wake ũrĩa ũgũtuĩka, nĩgetha matige gwĩtigĩra ona matige kũbabaĩka nĩ maũndũ, nĩ tondũ we ũrĩ mwena witũ tũkoragwo tũrĩ ahotani. Gĩtĩkĩre kũmahotanĩra Mwathani,
muthenya wa ũhiki ona gũthiĩ na mbere maũndũ mothe nĩ moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ harĩa ũkoragwo maũndũ mothe nĩ mathiaga wega. Kĩmatwarĩre maũndũ mothe wega Ngai, na ũmahotanĩre, nĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ũguo tũrĩ ngwatanĩro, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Thank you. Tukũgatha mwathani ũndũ wa ũhoro ũcio, tũthiĩ na mbere kũhoera Jidraf na Jane, and we believe it shall be well, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ tũkũrũgama tũgoce mwathani na rwĩmbo namba 72 tũtongoretio nĩ kwaya, Ngai wakwa nĩ ngega mũno ngĩcũrania ũrĩa we ũtariĩ. Nĩgetha tũcoke tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Kwaya. twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio watũmwo thĩinĩ wa mabuku maitũ karatathi namba 10 twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩhũthĩra Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ,
akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya. Ihoya rĩa mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa 13 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũiyũirwo nĩ tha, we wiki ũtũmaga atĩ andũ arĩa aku makwĩhokete magũtungatagĩre na ma, ona ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtĩkĩra twagũthaitha atĩ tũgũtungatagĩre wega muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo o thutha tũkahingĩrio ciĩranĩro ciaku cia igũrũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ti-itherũ twĩ na mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Tũkũhana ihoya rĩu, tũrahoya Ngai nĩgetha tũhe thayũ twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku waitũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu tũtĩũraganĩke kũmwarĩria kaingĩ ma, nĩtũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ ũngĩtũigua ta Jesu. Tũhoe nĩgetha Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩamahotaga. Tũine Ngai witũ no ahote gwĩka maũndũ mothe marĩa maremaga mũndũ, ti-itherũ nĩamahotaga. Ũkĩra twĩtĩkĩre kũrũgama, twĩtĩkĩre kũrũgama nĩgetha worship team moke. Ũkũria evangelist Stanley nĩwe ũgũtũhoera. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, we oya kĩbarĩ wĩtware. Wetereire mĩaka mĩingĩ, Ngai witũ akũrathime, mwĩhoko waku ũgathire.
gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa gũkena nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa iganĩwe tũkĩrĩkũ tũkĩrĩa ũtũkĩtanagia na ithe wa maro iganĩwe tũkĩrĩkũ ithe wa maro nĩ gũkena
tondu ithe witũ riũa nĩ rĩaku Baba, nĩwe ũturagĩria mbura. Ona hĩndĩ ĩno kwĩ heho Ngai, we wĩ Ngai. Rĩrĩa Ngai ithe witũ twĩna ũgima wa mwĩrĩ, we ũrĩ o Ngai. Rĩrĩa mĩĩrĩ itũ yanaga hinya nĩ kũhatĩkwo nĩ mĩrimũ, ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Rĩrĩa Ngai ithe witũ tũtongete, we ũrĩ o Ngai. Rĩrĩa ona tũtarĩ, ũkoragwo ũrĩ o Ngai. Hinya wothe nĩ waku Baba. Nĩwe ũtũhotithirie tũingĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno, nĩwe ũtũmire gũkie mũthenya wa ũmũthĩ. Baba, rĩrĩa tuma toro twakora twĩ muoyo, Ngai ithe witũ ti gwĩka twĩkĩte wega, no nĩ tha ciaku. Rora ngoro ici Ngai ithe witũ, ũtũhotithirie tume cikaro iria ũtũhete, tũke nyũmba ĩno twambararie rĩĩtwa rĩaku, tũgũtũgĩrie Jehova, we wĩ igũrũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci kuma kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngoro yothe ĩ nyũmba ĩno Mũrungu ũtũũraga muoyo, amwe nĩ kwĩhe hinya na kwĩyũmĩrĩria mũno, moke mauge wĩ mwega na nĩwe Ngai. Ithe witũ, nĩkĩo tũrahoya ngoro citũ tũciambararĩtie na kũrĩ we. We nĩwe ũĩ kũrĩa o mũndũ thabarĩ ĩrĩa aragerera mũtũũrĩre-inĩ wake. We nĩwe maũndũ marĩa mũndũ aragerera, mũndũ wa gũkũ thĩ ndangĩmenya, na nĩkĩo tũkĩte Ngai mabataro maitũ o mũndũ Jehova. Twĩgũthaitha Ngai ithe witũ, ũrore kũrĩa mũndũ aragera moritũ ma thĩ ĩno Ngai, arĩa tũkĩte gũgũcokeria ngatho Ngai, no ũramenya. Tũtanoka Ngai, tũrekere mehia maitũ, amu tũngiuga tũtirĩ namo nĩ kwĩhenia. Baba Ngai, tũrũgamie wega ũtũũro-inĩ waku, na nĩkĩo ngoro ya mũthuri wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩwe kĩrĩa abatarĩte. Nĩ ũrĩa aragũcaria Ngai na hinya wake, akĩrora mũciĩ wake ũrĩa ũmũhete Ngai, maũndũ marĩa aragerera Baba. Ndangĩhota tondũ nĩ mũthuri, ekũhota nĩ tondũ wa hinya waku. Oya ngoro ya mũthuri ũyũ Ngai, ũguo akũnengera Ngai, ũmĩtungatĩre Jehova, Mũrungu ũtũũraga muoyo. Ndangĩhota gwatha mũciĩ wake Ngai na hinya wa tondũ nĩ mũndũrũme, no Ngai ithe witũ woka nĩ ũkũhota kũrora mũciĩ wake Ngai. Rora mũtumia maũndũ marĩa aragerera, na nĩ okire Ngai na nĩ aragũkaĩra. Ithe witũ, nĩ tondũ wa mabataro make Ngai ma mũciĩ wake, akĩhoera mũthuri wake, akĩhoera ciana ciake, na akĩhoera maũndũ ma mũtũũrĩre wake Ngai. Oya ngoro ĩno ya mũtumia ũyũ wa kũnengera ngoro yaku, toguo twaina Ngai ithe witũ, camanie na kũhoya gwake na gũkaya gwake. Ithe witũ, ona anake na airĩtu Ngai arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, nĩwe mabataro mao na nĩwe maũndũ marĩa maragĩrĩra. We mũheani Ngai, ndũgatiganĩrie mwanake ona mũirĩtu wĩ nyũmba ĩno Ngai, ũrĩa ũragũkaĩra nginya ona arĩa maratũthikĩrĩria online Jehova. Ũndũ wothe angĩkorwo akĩgerera wĩ mũritũ Ngai ithe witũ, gũtirĩ ũndũ mũritũ ũgakĩra hinya waku ithe witũ. Ũtue moko-inĩ maku Ngai. Ithe witũ, tũhamwe toguo tũkĩhoera mĩciĩ itũ, ũguo tũrenda tũikũrũkĩre na hinya waku Ngai. Nĩ twahoera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, watũheire bũrũri ũyũ Ngai, no gĩtũiga kuo tũgocithagie rĩĩtwa rĩaku na tũrũmagĩre maathani maku. Ithe witũ, nĩ tondũ ũrĩa mũru rĩmwe nĩ tumaga njĩra yaku, nĩkĩo twaneana bũrũri ũyũ. O ithe witũ, mĩhaka itũ harĩa ĩkinyĩte Ngai, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya gũtongorio nĩwe Ngai ithe witũ. Nĩ kũrĩ na mũtongoria ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ Ngai ithe witũ, ihinda-inĩ rĩrĩ twamũnena moko-inĩ maku, ndamu gũtirĩ ũndũ ũngĩkuma na thutha Ngai, maũndũ maya mothe no ũmoe Ngai ithe witũ, magĩtongorie na rĩa gothe me rungu rwake Ngai, metigĩre rĩĩtwa rĩaku Ngai. Na ithe witũ Jehova, mekage ta ũrĩa wendete, nao karathima bũrũri ũyũ Ngai. Kĩoe bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kũrĩ na honge nyingĩ mũno iria irũgamagĩrĩra bũrũri ũyũ Ngai. Nĩ kũrĩ magoti Ngai, twamanena moko-inĩ maku magĩtua macira. We nĩwe ũtuaga cira na kĩhoto Ngai ithe witũ, macira marĩa me magoti-inĩ Ngai ithe witũ, mateithie nĩgetha marũmagĩrĩre watho waku Ngai, na ithe witũ magatua cira na kĩhoto ũrĩa kwagĩrĩire Ngai ithe witũ. Na honge iria ingĩ ciothe Ngai, tũkĩririkana thigari citũ cia rĩera-inĩ, cia thĩ nyũmũ na cia maaĩ-inĩ, na borithi yothe Ngai ithe witũ, makĩruta wĩra wao, makaruta magwĩtigĩrĩte Ngai, amu we nĩwe mũrangĩri ũrĩa wa mba, na nĩwe mũnene wa ita Jehova, we wĩ igũrũ Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũkũneana honge cia ũrigitani moko-inĩ maku Ngai. Nĩ tũkũigua rĩngĩ tondũ nĩwe ũheanaga ũũgĩ ũyũ Jehova.
toria mwathani Jesu ahunjagia akarutana na akahonania nĩ wohete ndagĩtarĩ ũgĩ wa kũhonia Ngai na kũrigitana. Baba Ngai, ringwo nĩ tha Ngai ithe witũ nĩgetha maũndũ marĩa ma bũrũri ũyũ mekwenda Ngai ithe witũ mekwo nĩgetha arigitani makarutaga wĩra Ngai makwĩhokete. Ithe witũ cera mathibitarĩ maitũ rĩrĩa tũkuona andũ magĩthiĩ thibitarĩ makaga kũrigitwo wega Ngai na magatinda mathibitarĩ matekũrigitwo Ngai ithe witũ. Ngai ikũrũkia hinya waku nĩgetha mũndũ wothe akaruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Oya honge cia ũrutani Ngai ithe witũ rĩrĩa tũkũigua atĩ gĩthomo gĩtigũcokwo Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa maũndũ mamwe kwaga gwĩkwo nĩ arĩa magĩrĩire gwĩka. Baba ithe witũ tũtikwenda kũgĩa ũrimũ wa ciana ikĩaga gũthoma. Oya honge no Ngai ithe witũ na nĩgetha maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio nĩ thirikari Ngai na andũ arĩa marutaga honge ciothe cia wĩra Ngai magathiĩ wega. Baba mwega na mũtugi, nĩ tũkũneana Ngai ona barabara citũ ici tũgeraga tũgĩthiĩ na magũrũ kana tũgĩthiĩ na ngari kana na nduthi kana ona mĩithikiri Ngai ithe witũ kũgĩa na ũgitĩri wa barabara. Nĩ tũkũigua kĩeha nĩ mĩoyo ĩrĩa ĩrora nĩ tondũ wa barabara na kũgĩkorwo nĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga mahinya nĩgetha thakame itĩke Ngai gũtirĩ hinya ũkĩrĩte waku Ngai nĩgetha rĩrĩa tũgũthiĩ thabarĩ tũkamenya nĩ tũgũkinya na tũgathiĩ wega. Gitĩra bũrũri ũyũ Mũrungu tũraga muoyo na hinya waku. Rĩrĩ nĩrĩo ihooya tũngĩhoya twĩ ngwatanĩro tũkĩhoera bũrũri ũyũ Ngai na marĩa mothe tũtangĩhota kũgweta hĩndĩ ĩno Ngai ũririkane bũrũri ũyũ tũikarage na thayũ tondũ ũguo nĩguo twĩrĩte. Ithe witũ tũkĩhoera kanitha waku ũrĩa wagũrirwo na thakame ya goro ya Jesu Kristo na mwathani agĩthiĩ nĩ atigire akiuga thiĩ thĩ yothe mũkahunjie ũhoro wakwa mwega Ngai na ũthamaki wa igũrũ. Twahoera kanitha ciothe iria ciĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno na bũrũri ũyũ Ngai nĩgetha andũ aku makaigua kiugo gĩaku Ngai makauma manyotokete na magaikara ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩagĩrĩire Ngai. Ririkana ndungata ciaku iria wĩtĩte na ũgaciamũra tũkĩhoera bishofu othe Ngai na mũkĩria mũbishofu witũ mũnene wa Kenya ona bishofu acio angĩ othe Ngai na makĩria bishofu wa Diocese ya Mount Kenya South mũikũrũkie na hinya waku akĩrora diocese ĩno Ngai atungatĩri othe twamane na moko-inĩ maku Ngai na parish ciothe Baba nĩgetha rĩrĩa tuoka Ngai kiugo kĩrĩa ũtũmĩte na ndungata yaku gĩgatũkinyĩra na gĩgakinyĩra andũ aku ithuothe twamanĩra na moko-inĩ maku Ngai. Reke roho waku agaceraga hingo ciothe Jehova na ũrĩa mũũru Ngai ndakanone kamwe ga gũceragĩra andũ aku rĩrĩa twĩ nyũmba yaku akahotagwo nĩ hinya waku. Kĩoe kanitha waku Jehova mũtũũra muoyo ngoro yothe ĩrĩa yoka Ngai ĩkamũkĩra hinya waku. Ona rĩu kahinda karĩa tũtigĩtie Jehova tũgĩthiĩ na mbere na service ũtuoe moko-inĩ maku na ndũmĩrĩri kũrĩa tũigue ĩrĩa ũtũmĩte na ndungata yaku ĩtũkinyĩre na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku na tũhona macio twĩnyihĩtie mbere yaku Ngai o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũhe na ihoya rĩu rĩtagwo rĩa mũtheru Chrysostom twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku tũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũmenye ũraku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ndakuĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndiokia Jesu we mwene nĩ angwĩrĩire na akĩndio kiatũ-inĩ haha handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa
mĩtharaba-inĩ. Tũkũgatha Mwathani tondũ wa hau twakinya. Nĩtũrathimitwo. Bwana asifiwe. Thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa hau twakinya, na nĩ njũĩ ihoya rĩu rĩothe twatega kwĩ Mwathani Ngai witũ nĩ aiguaga na nĩ oĩ kũhingia. Kĩo gĩake kiugaga eranagĩra na akahingia, oigaga na ageka, atĩ ndahana mũndũ wa thĩ oigũkwo, ũrĩa oigaga nĩ ekaga na akahingia. For he is a faithful God. Twĩtĩkie macio twahoya, Ngai nĩ aigua na nĩ atũhingĩria. Amen. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ngĩmũriganĩtie, andũ anga nĩ maraigua heho mũno, nĩ kũhehire. Mũgeithio mwĩre Ngai no akwendete ona gwĩ kũhehu. Gatagatĩ wa marĩa ũragera Ngai nĩ akwendete. Nĩ tondũ ena mĩbango mĩega igũrũ ritũ, na kũndũ ũcio nĩ wega kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra, na nĩ tũĩ it shall be well. Praise the Lord. Gĩo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 3:10 kiugaga ĩra acio athingu atĩ maũndũ mao nĩ mageka atĩa? Tell the righteous it shall be well with you. Ĩra ũcio ngĩmũriganĩtie it shall be well with you. Tondũ tũtungataga Ngai wĩiguaga. Mweke ũyũ nĩ ngwĩta kanisa madukani. Mwĩkuo? Kanisa madukani. Karibuni mũgoce Mwathani na rwĩmbo nĩgetha tũkinye ikinya rĩu rĩngĩ. Jesovito neve ihiga rĩaku, ihiga rĩtaku, watumia mwĩhithe rungu rwa ihiga, anake mwĩhithe rungu rwa ihiga, Jesovito neve ihiga rĩaku, Jesovito neve ihiga rĩakwa, ihiga, thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩra-inĩ gĩa ũtukũ rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno, iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao, na ĩkagĩrĩra thainĩ mbarathi ninaragĩrĩria, nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ na ũhotani wothe umaga
uhoro ucio nĩ makindĩra ũhoro ũcio ĩrarĩ athingu maũndũ mao nĩ makagĩrĩra kĩ thutha-inĩ. Koguo twĩhoke Mwathani tũtikae kũnoga. Rĩu mweke ũyũ nĩ ngwĩta secretary nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere. Narĩkia nĩ tũgũcoka twanĩrĩrwo ũhoro wa ũhiki. Mwathani Agoso nĩ mũthenya ũngĩ wa kiumia, nĩ Sunday ya mũico ya mweri wa ĩnana, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire. Okorwo wĩ hau ndũthomaga na ithuĩ kana nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ũrũgame guo tũkũnyite ũgeni. Bwana asifiwe. God is good. My name is called Margaret Wairimo wa Christine Duko and Francis Muirure. Kwa church nasomanga Corino Hore Vision kwa Pastor Timotheo Kimani. So ndire na oru, ndina thayo wa Mwathani. No njugire umuthi nguka guthomanira na inyue. Nĩndĩrona Ngai nĩ amũhumbĩte riri inyuothe. Atĩ ũngĩkorwo ũkĩũrwo nĩ hinya, atĩ he maũndũ mokaga kũgwata mũndũ hinya, ndũkanagerie kũkua ngoro. Etagĩrĩra Mwathani waku. Everything be anxious in all the in prayers. Ũndũ wothe no kũhoya he Mwathani, Ngai wamu amũrathime. Thank you. Wairimu nĩ gũtũcerera na ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni, mũnyita ũgeni handũ-inĩ ha Area Dean na PCC ya kanitha ũyũ, na tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Ũmũthĩ nĩ tũgũ celebrate birthday cia andũ arĩa maciarirwo mweri wa kenda, mweri wa kanana. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Mũchatha project, nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga, no tũrathiĩ tũkĩheanaga. English service kiumia kĩhĩtũkire maheanire 4,500, Kikuyu service 9,655, ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,000 na 155. Ũmũthĩ tũkwĩrwo ihiga nĩ Mĩrĩ wa Mbũgua. Nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa Mũcatha, na nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũheaga progress harĩa tũkinyĩtie. Senior Citizen Fellowship nĩ gakorwo kuo kanitha-inĩ aramithi thaa 4. Nĩ kũrĩ andũ arĩa monete athuri a ciana cia mĩaka thĩ wa mĩaka 5, kĩbatithio kĩao gĩgakorwo kuo mweri 8 wa kenda, na nĩ tũgacoka tũkerwo aciari acio nĩ magakorwo na churching na gũcokia ngatho, nĩ gũcũkĩrĩrwo na gũcokia ngatho mũthenya wa Juma mathaa ma thaa 9 Juma mbere itũ. Andũ arĩa maraigĩrĩrwo moko nao nĩ magakorwo magĩcokia ngatho gũkũ kanitha-inĩ o mũthenya ũcio wa Juma thaa 3 cia rũcinĩ, na nĩ marorio magoka na arĩa makaigĩrĩrwo moko na aciari ao na arũgamĩrĩri ao. Ũmũthĩ nĩ gũkorwo na Dinner Mission Confession ĩrĩa ĩrarĩkĩrĩra. Tũtinakorwo twĩna ũmĩceni nĩ ũndũ wa mathiko mararĩ kuo,
nĩ gũkorwo na kũrĩkĩrĩra kwa ũmĩceni ũcio ũmũthĩ kũrĩa St Andrews Wagunyo Parish kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ mũraririkanio atumia nĩ ũndũ wa karĩko karĩa mũkoragwo nako hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhiki wa mwana wa mũmemba ũmwe. Ũhiki nĩ wa mweri 7 ta ũrĩa twamenyithio. Fellowship ya Mothers Union ĩgakorwo kuo mũthenya wa Wednesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 4. Na nĩ magathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareharĩria ma diocesan 40th anniversary. Komiti ya Mothers Union nĩ marorio matithie thutha wa service. Kuma kũrĩ Kama, kiumia kĩ mbere itũ kĩa mweri 1, Kama nĩo magakorwo magĩtũtongoria service, na nĩ maroria Kama othe members magoka mekĩrĩte uniform ya Kama, na magacoka makoria Akristiano othe magoka meharĩrĩirie nĩguo makama support wĩra ũrĩa magakorwo naguo mũthenya ũcio. Athuri othe nĩ marorio matithie thutha wa service harĩa Kama office nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria mũthenya ũcio. O kuma kũrĩ Kama nĩ maraiga nĩ magũkorwo na kiumia gĩkĩ ĩretwo Kama Week Activities ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Jumatano mweri 28. Athuri nĩ marorio magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 8 nĩ ũndũ wa mahoya na ngwatanĩro, na macoke mathiĩ pastoral visits ĩrĩa ĩgathio mũthenya wa Wednesday, Thursday na Friday, na macoke marĩkĩrĩrie kiumia gĩa Kama gũkũ kanitha-inĩ mweri 1/9. Cell group fellowships nacio cihana toũ. Judea magakorwo gwa Peris Joram Jumaine thaa 10:30. Gariri magathiĩ kwa Josephine Mwĩhaki Jumaine thaa 10. Nazareth nĩ marorio matithie thutha wa service. East Africa Revival Fellowship nĩ ĩkuo ũmũthĩ kũrĩa St Peters Wangigĩ Ndũnyũ kwambĩrĩria thaa 8. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ. Nĩ kũrĩ na wĩra wĩkuo wa Chifu wa Gathiga location, na hena maũndũ maingĩ marĩa mabataranĩtie. Mũndũ ũngĩkorwo ena kwenda gũthoma ũndũ ũyũ na ena bata wa apply wĩra ũyũ no anyone nĩguo ndĩmũne maũndũ maya ethomere. Nĩ tũrĩ na ũhiki ũcio wanĩrĩrwo wa Jane Nyambura Gĩtaũ na G-Draft Kahĩndo Mũnga. Hena kandi ĩrĩa ĩ haha ĩtĩirwo kanitha wĩ wothe. Ũhiki ũcio nĩ wa mweri 7 mweri wa 9 kũrĩa PCA Ngure Church kwambĩrĩria thaa 4, na ũcoke ũkĩorĩrwo gũkũ kanitha-inĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha kwambĩrĩria thaa 8. Ithuothe nĩ twĩtĩtwo. Nĩ kũrĩ na kandi ya ĩtĩtwo St Mark's Mũkũi nĩ ũndũ wa bill ya thibitarĩ ya mũndũ ũretwo Harrison Mũngai Kĩmani kana wa Dama, ĩgakorwo kuo mũthenya Sunday no mbere itũ mweri 1 kũrĩa St Joseph Maria Catholic Church Mũnyaka Karura thaa 8. Menyithia cia family ya Margaret Warĩnga kana wa Mĩroko nĩ megũtũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao ũrĩa ũrahurũkirio nĩ Mwathani mweri 21 mũthenya wa Jumatano. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Ngũngũgũ Mũgumo-inĩ gwa Kahĩra wa Wairumbe. Nĩ tũrorio tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi marĩa magakorwo kanitha-inĩ wa Mũthurwa St Luke
ACK Church. Ũyũ nĩ maitũ wa nyina wa Njeri wa Ngotho, Mary Njambi Ngotho wa itũũra rĩa Nazareth. Family ya mũtigairĩ David Njung'e Gĩcũhĩ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther Wambui Njung'e wa Kiniki Village hakuhĩ na Gathiga Children's Home. Nĩ maratũria tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ ũmũthĩ thaa 9 na ararĩ ũtheri wa Gathiga. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa mweri 30 thaa 5 gwake mũciĩ Kĩinĩkĩ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma nao, no nĩ ngwĩrĩtwo andũ metĩkĩre kũnyitanĩra, andũ a Nazareth na mũciĩ ũcio wa Mary Njambi Ngotho o hamwe na kanitha wothe. Ngai wa muoyo mũrathime, tũthiĩ na mbere na service. Ihinda rĩa kerĩ nĩ ngũmũhe ũhiki wa mwanake ũgwĩtwo Jidraf Kahĩndo wa Mũnga wa kanitha wa Anglican mũciĩ wa ACK St. Mark's Mũkũi Parish, nĩ wa sub-county ya Kabete Nyathonas location, na nĩ mũrũ wa Mr. and Mrs. Stephen Mũnga. Nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Jane Nyambura wa Gĩtaũ wa kanitha wa PCA Rũngĩrĩ Parish mũciĩ wa PCA Ngure, nĩ wa sub-county ya Gĩtarũ, na nĩ mwarĩ wa Mr. and Mrs. Paul Gĩtaũ. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũyũ ũndũ kana kĩgiria kana ũndũ ũngĩgiria andũ aya mahikithanio na ũrĩa Akristiano mahikithanagio, nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra ũhoro ũcio mbere ya mweri 7 wa Septemba 2024, tondũ kwaga ũndũ ũngĩgiria andũ acio erĩ nĩ makahikithanio kanitha-inĩ wa PCA kũu mũciĩ wa Ngure mweri 7 wa Septemba 2024 thaa 4 cia rũcinĩ. Na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ rĩa ũhiki ũcio. Thank you. Tondũ wa hau twakinya rĩu mweke ũyũ nĩ tũgwĩta ũrĩa ũroya ihiga nĩgetha atũtware hau hangĩ kwaya, na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mũkorwo mũkĩharĩria nĩ inyuĩ mũgũcoka mũrũmĩrĩre. Okay. Na he ũndũ ũmwe ũngiaga na nĩ nguga ũhoro wa kuoya ihiga, niĩ nĩ nyendaga kũmenya nĩ ndigagwo nĩ process ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo mũndũ agĩũka kũrũgama haha gwĩtia ihiga. Ndirĩ ndoria mũndũ, no ndĩrekora ndĩ the next victim ya gũka kuoyithia ihiga haha. So kwĩ Sunday kandi mũheka story, kwĩ Sunday ndaikarĩte haha nĩho ndaikarĩte, na niĩ njikaraga harĩa rũgongo harĩa mũico-inĩ. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũmemba ũmwe wa kanitha na ndikũmwĩra no. Akĩnjũria kana nĩ ndĩ ndoya ihiga, ngĩmwĩra ca, no niĩ ndimenyaga nĩ atĩa gũthiaga. Akĩnjũria nĩ ũkoya ihiga, ngĩmwĩra niĩ ongorwo nĩ kwenda kwa Ngai nĩ ngoya ihiga. Akĩnjũria ndĩmũhe marĩtwa makwa mothe, na ngĩkĩmwĩra koguo ti ũndũ wĩ stress,
ona ti undu munene na nikio ndi haha muthenya wa muthi na mwathani agocwo. Yes, nikio ndi haha muthenya wa umuthi na nĩ ndaikia rĩakwa na ndĩna special request mũtungatĩri, ndĩna rwĩmbo ngũina na ngĩoithia ihiga na ndikũina ndĩ nyiki tondũ ingĩina ndĩ nyiki nĩ ngũringĩka haha, so ndĩna mũndũ ngwĩta haha nĩ surprise. Nĩ ndaikia ihiga rĩakwa na ngũmũria kanitha mũke mũrehe ihiga na Ngai witũ nowe kũmũrathima. Yes, surprise, nyina Njeri wa Njora muka haha tũrĩmbo rũgeni nawe na Ngai nowe kũmũrathima. Yes. Cia ngoro yakwa ciyũrĩte maitho, cina mũndũ mũingĩ kuona atĩ ndĩ o muoyo, no irĩ na matharaita no niĩ ndirĩ kĩndũ, gĩtuĩka ngwerio nene Oh
witũ amũrathime na amwende. Asanteni. Asanti wetungatĩri. Wasiku no igwe gamu no rugamite hau. Muno. Na none kana ni wakena. Thengio muno ni kuruta wira mwega. Studio heherio kihituka. Wasiku. Eheria studio. Andu aria mwena taithi tafadhali muhiuhe na andu aria mena taithi marehane na andu aria mena birthday nigetha tuthiete. Aria mena taithi mokire tafadhali. Taheiro menya ohane ta utaheiro gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo hoya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we mwathi wakwa. Nĩ twagũtĩa mũthamaki wa ũnene na twakwĩra nĩ wega tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrathimanaga na Ngai ũrĩa wĩkaga wega. Mwathani ũrathimĩte andũ aya me mawĩra-inĩ matiganĩte me biacara-inĩ ona angĩ mangĩkorwo mandĩkĩtwo ona angĩ Mwathani ũheaga ũteithio na njĩra ingĩ nyingĩ mũno ũgereire kũmwe thĩinĩ ona wa bamĩrĩ ciao. Na ithe witũ wa matu-inĩ indo-inĩ icio ciothe makamũra gĩcunjĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twagũthaitha Mwathani nĩgetha wone ngoro cia andũ aya na wĩtĩkĩre o kuma ũriku-inĩ wa ngoro cia ũguo mokĩte wĩtĩkĩre kũmarathima ona kũmeka wega. Ũmaihũrĩrĩrie Mwathani no matuge no coke Ngai ũmakũmĩre cianangi iria ingĩgiria makenagĩre kĩrathimo kĩrĩa marathimĩte nakĩo na mĩthenya yothe mambararagie rĩtwa rĩaku. Aya me kĩgongona-inĩ gĩkĩ na arĩa angĩ Mwathani our online tithers o kũrĩa guothe marĩ twakũhoya nĩgetha Ngai mwene hinya wothe ũkĩrathima aya Mwathani ona acio ndũkae kũmahĩtũka othe wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku na wĩkĩre rwĩmbo rwerũ ngoro-inĩ ciao rwa ũgoci nĩgetha matũre makũgocaga tondũ Mwathani no ũmonekeire o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Aya magĩikara thĩ andũ arĩa mena birthday nao metĩkĩre gũka na njugaga ona ũngĩkorwo ndũrĩ na mbahaca tiga gũikara thĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gũka kwĩra Mwathani nĩ wega na kwĩra Mwathani areke kĩgongona gĩkĩ kĩarie maũndũ mangĩ manene mwaka ũngĩ mũgima tondũ Ngai nĩ ekaga ũguo. Arĩa mena birthday cia mweri wa kanana akorwo nĩ kũrĩ mwĩtĩkĩre gũkanga na ihenya nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Kuzaliwa heri njema ya kuzaliwa na kuzaliwa heri Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku mũingĩ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Mĩaka-inĩ ĩtiganĩte mĩthenya ĩtiganĩte mweri-inĩ wa kanana andũ aya othe Mwathani nĩ warekire moke mũhuro ũyũ wa riũa na Ngai ũgĩathana matũre nginya makinye hau makinyĩte makoima wana-inĩ magakinya ũgima-inĩ na rĩu nĩ ũmahete mĩciĩ na makagĩa na ciana ona andũ ao. Twagũcokeria ngatho tondũ wanamarũgamia na wanamarũĩrĩra mbara nyingĩ na ũkamahotanĩra. Aya Mwathani me kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona arĩa angĩ ithe witũ wa matu-inĩ mangĩkorwo maikarĩte gũkũ thĩ amwe nĩ kũigua matingĩhota gũka tondũ matirĩ na kĩndũ gĩa gũka nakĩo kĩgongona-inĩ. Jehova mũtũra muoyo twagũthaitha nĩgetha othe wĩtĩkĩre kũmarathima ona kũmeka wega na Ngai nĩ twa declare mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya thayũ na ya gĩkeno na ya kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na nĩgetha moimagarage magĩcokaga makĩrahaga wega waku. Twamekĩrĩra rũirigo rwĩ mwaki mĩaka ĩrĩa ũkũmahe na nĩgetha thũ ĩrĩa ĩtwĩkaga ũru ndĩkanae kũmona.
mahithe mwathani no matũrie wendo-inĩ waku nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru, amen. Mainĩrai happy birthday. Wendaga ka green kana ka blue? Thank you. Happy birthday dear loved ones. Happy birthday to you. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndoka kanitha ndĩ mũcerere gũkĩra andũ arĩa angĩ othe, no mwathani akĩrĩ o mwega tondũ no tũgũgĩtwarana. No nĩ njũĩ nĩ mwĩnyima gĩthomo gĩa teens nĩkĩo muona ndaikĩra service gatagatĩ gũtanahunjio tondũ ona kwahunjio ndikwenda kuuga ũndũ. Wa mbere nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtwaranĩte karũgendo ka Mũcatha kuma rĩrĩa twambĩrĩirie project ya Mũcatha. Nĩ mũĩ nĩ tũrekire harambĩ mweri wa 7 na andũ meka harambĩ mambagĩrĩria kũria mbeca na nĩ twamũneire rĩ nĩkĩ mũreka nacio. Mbeca cianyu hatirĩ ũndũ twĩkĩte nacio, mbeca ciothe ci bengi in safe custody na nĩ tũcigĩte wega mũno. No hihi nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ tũtihotete gũkorwo tũmũhete progress ya harĩa tũkinyĩte. No mũthenya wa ira nĩ tũracemanirie na rĩrĩa tũracemanirie tũrerana Mũcatha we go. Nĩguo Mũcatha nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na nĩ tũrathiĩ Mũcatha tondũ tũtigũte kĩoneki kĩrĩa twambĩrĩirie nakĩo gĩa gũthiĩ Mũcatha. Na tondũ kaũndũ kangĩikara mũno andũ nĩ mambagĩrĩria gũthiĩ grafu yambagĩrĩria gũikũrũka. Rĩu grafu ya kũrehe higa nĩ yambĩrĩirie gũikũrũka tondũ rĩu nĩ mũrambĩrĩria kuona ta tũtarathiĩ ũrĩa twarĩkanĩire na inyuĩ. Rĩu mwarahũkie grafu yambĩrĩrie kwambata tondũ mwakĩhota gũgĩcũgũithia grafu hĩndĩ ĩrĩa na ithuĩ twĩ on your marks tũrerana get set and we go. Na tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, mbeca iria twĩ nacio nĩcio tũgũthiĩ nacio na tũtigũkomba rũni tondũ tũtikwenda kũigĩrĩra kanitha ũyũ mũrigo. Kaba twake nyũmba 3 tuge hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgeka atĩa, nĩ tũkaihũrĩrĩria. Githĩ ito wega mũndũ gũkĩina na gatirũ karĩ enako, tondũ wona twaga gwĩka ũguo rĩ tũgũtũra tũhũraga mark time o mark time, kĩroto tũrotaga kĩrato gĩtakauma na kĩroto gĩtagakinyanĩra. Koguo nĩ ngwenda kũmwĩra mũigue kuma harĩ niĩ through kĩama atĩ Mũcatha nĩ tũraka. We are starting small, we grow big. Githĩ itoguo ithuothe arĩa twĩ haha rĩ, githĩ ũmũthĩ tũtirĩ na nyũmba nyingĩ tũikaraga, na tũngĩciria aingĩ aitũ ona harĩa twahikĩire rĩ twahikĩire tũmiumbĩko we twĩho tũtarĩ na mũhiano. No Ngai nĩ atũrutĩte miumbũko-inĩ agatũhe nyũmba ĩkoragwo na south wing na north wing tondũ Ngai nĩ wa magegania. Na ithuĩ tũrathiĩ Mũcatha na ũndũ wa gwĩtĩkia. Kiugo kĩrĩa ndahunjirie mũthenya wa harambĩ kĩrĩa mwathani aheire nĩ kiugo kĩrĩa kĩarĩirio Gideon. Akĩrwo we Gideon njamba ĩno nene ũkĩra ũthiĩ na kahinya karĩa ũtigairie. Bwana asifiwe. Na niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũkĩra tũthiĩ na kahinya karĩa twĩkĩte atĩa tũtigairie. Na rĩu mũtige gũkua ngoro, ĩhĩ rĩu mwĩkĩre hinya tondũ mũrakua ngoro hĩndĩ ĩrĩa kĩmera gĩkire atĩa, rĩrĩa kĩmera kĩihũririe. Na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ atwĩkĩte wega. Kuma tweka harambĩ mũtiagĩte o kũtũhe ciringi ingĩ ngiri ta 100 ciumia icio cihĩtũkĩte. Githĩ ũcio to mwathani? Na kũndũ ũguo mbeca cianyu cikuo iria tũigĩte wega mũno makĩria ma milioni 12 na no ũndũ wa kũgocera mwathani tondũ nĩwe ũtwĩkĩire. Akristiano tũthiĩ Mũcatha kana tũtĩre? Tũthiĩ. Nĩ mwĩharĩirie tũthiĩ? Rĩu to nĩ tũkĩharĩirie tũthiĩ. Rĩu tuongerere ihiga twambĩrĩrie kwambambatia tondũ twambĩrĩria hatirĩ gũcoka na thutha. Nĩguo na tondũ Ngai nĩwe ũtwĩtĩte na nĩ atũhotithĩtie twĩkĩre hinya na tuge Mũcatha, Mũcatha we go. Na rĩu twĩkĩre tuongerere ngia nĩgetha tũthiĩ Mũcatha. Twĩ hamwe? Nĩ mwaiganĩra? Nĩ ndamũcokeria ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria. Rĩu hau nĩho tũkĩrĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega nĩgetha tũhote gũthiĩ Mũcatha na tũ actualize kĩroto kĩrĩa kĩarotirwo mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Nĩ tũkũrũgama rwĩmbo rũrĩa tũkũheo tũkũina kĩbungo kĩmwe na chorus tũigue kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ibada. Mwathani arogocwo. Tũkũina rwĩmbo
52 ketwina 52 nĩngũigua mũgambo wa Jesu Mwathani tongorio nĩ kwaya kĩbungo kĩa mbere na chorus toguo twerwo nĩ Area D. Tuhe mweke ũngĩ nigetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku nigetha tũigue kuma kũrĩ we ũrĩa ũkwenda tũmenye kiumia kĩa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ twakũhoire ũtwarane na ithuĩ kiumia kĩu kĩrathirire na nĩ tuonete guoko gwaku Mwathani ũgĩtũrora ona ũgĩtũmenyerera maũndũ-inĩ maitũ. Mahinda maya ithe witũ wa igũrũ nĩ twakũhoya warie kiugo gĩaku ũgereire harĩ niĩ na ũkĩrathima ndungata ciaku, ona niĩ nĩ ndakũhoya ũndathime. Ikio nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tuikare thĩ ndĩmwĩre nĩ ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Ona niĩ ndĩ mwega, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha njarie kiugo gĩake. Ona Area D akahe mweke ũyũ, ndierĩgĩte gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ tondũ wa kũndirikana, nĩ tondũ wa kũhe wega wake, nĩ tondũ wa kũnginyanĩria ihinda rĩrĩ rĩa goro mũno nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩmwe gĩkoragwo gĩ kĩnene, kĩrĩa gĩkoragwo kĩigana take, kĩrĩa gĩtũmaga tũtuĩke a kũrathimwo. Njĩtagwo Faith wa Kĩnyanjui nĩ ũndũ wa mũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mathomo twathomerwo ithomo rĩa mbere rioima Jeremia 35 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere na gũthiĩ kinya 15 ona gũthiĩ kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio ũrĩ o hau. Na ũhoro ũyũ nĩ ndũmĩrĩri yakinyĩrĩirwo Jeremia nĩ Ngai. Torĩa tũĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũthomaga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia tũkaigua atĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkĩmũkinyĩrĩra akĩrwo athiĩ agekĩona. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ĩno, Jeremia ũcio waiguaga ndekũhota gũthiĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mũnini. Jeremia ũcio waiguaga ndekũhota gũthiĩ nĩ tondũ nĩ aiguaga taranengerwo wĩra mũritũ mũno athiĩ akaũrute. Agĩkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa 35 ĩkiuga atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩno ngũthoma o hanini nĩ ũndũ wa andũ arĩa matagũkinyĩte gũgĩthomwo onokirwo aingĩ aitũ nĩ tuma kuo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova matukũ-inĩ ma Jehoakim mũrũ wa Josaya mũthamaki wa Juda. Akĩrwo atĩrĩ, thiĩ kwa Rekabu mũciĩ warie nao, ũcoke ũmatware nyũmba ya Jehova, ũmatonyie kanyũmba kamwe ga tũnyũmba twayo, ũmahe ndibei manyue. Niĩ na niĩ ngĩkĩoya Jazia mũrũ wa Jeremia wa Habazia na ariũ a ithe hamwe na ariũ ake othe, ona andũ othe a nyũmba ya Rekabu, ngĩkĩmatwara nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ngĩmatonyia kanyũmba ka Hanani wa Igidalia mũndũ wa Ngai, o kau karĩ gũkuhĩ na kanyũmba ka anene hau igũrũ rĩa nyũmba ya Maseia wa Sarumu mũikaria wa mũrango. Ngĩcoka ngĩgĩra ariũ acio a nyũmba ya Rekabu mbakũri
ngĩigĩra ariũ a arekabu mbakũri mbere yao ciyũrĩte ndibei, na ngĩmaigĩra ikombe, ngĩkĩmera ũũ, nyuai ndibei ĩno. No o makiuga, tũtikũnyua ndibei, nĩ ũndũ Jonadabu wa Rekabu ithe witũ nĩ atwathire akiuga, mũtikananyue ndibei. Inyuĩ ene, ona kana ciana cianyu tene na tene, ona kana mwake nyũmba, kana mũhande mbeũ, kana mũhande mĩthabibũ mĩgũnda, ona kana mũgĩe nayo, na kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere. Kĩongo kĩa message yakwa ya mũthenya wa ũmũthĩ kĩroiga ũhoro wa gũtua matua mega. Ambia mwenzako ũhoro wa gũtua matua mega. Tondũ mahinda mamwe nĩ twanakorwo tũtuĩte matua, no tugakorwo ona tũtuĩte matua mau, tũtituĩte matua mega. Thĩinĩ wa ibuku rĩu nĩ tũkuona mũnabii Jeremia agĩtũmwo kũrĩ bamĩrĩ ĩretwo ya Arekabu. Na athiĩ kũu kwa Arekabu arĩa marĩ mũhĩrĩga waikaraga gatagatĩ ka andũ a Juda. Andũ aya tũrerwo atĩ maikaraga mũikarĩre wa thayũ, ona maikaraga gatagatĩ ka andũ a Isiraeli. Tũngĩenda gũthoma ũhoro wa Arekabu no tuone thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere, mũrango wa 2 na hau 55. Mũtugo wao ndwametĩkĩrĩtie kũnyua ndibei ta ũrĩa twaigua ũrĩa Jeremia ekire. Jeremia agĩtũmwo nĩ Ngai nĩgetha akamagerie kĩgeranio kĩu mathire kũgererio nyũmba ya Ngai. Agĩthiĩ akĩmakua, akĩmatwara hau twerwo kanyũmba-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na akinya kũu Jeremia agĩka o ta ũrĩa Ngai amwĩrĩte eke. Akĩmaigĩra mbakũri, mbakũri ĩyo twerwo ti gĩtheri yarĩ, mbakũri ĩyo ndĩarĩ na mũkimo, ona ndĩarĩ na irio ingĩ, no mbakũri ĩyo yarĩ na ndibei. Na agĩcoka akĩiga ikombe hau nĩgetha andũ acio wajivinjari na hiyo kinywaji kĩu maandalĩirwo mũthenya ũcio. No andũ acio ona mathĩkĩte, ona monetie atĩ nĩ maheo treatment special nĩgetha mathiĩ makanyuĩre ndibei kũu nyũmba-inĩ ĩyo metĩtwo. O makiuga ithuĩ tũtinyuaga ndibei. Kiugo kĩa Ngai kĩu twathoma moigire matinyuaga ndibei nĩ ũndũ wake, ti kũnyua manyuĩte makamĩthũra, no magire kũnyua nĩ tondũ ithe wao ũcio wetagwo Rekabu, Jonadab mũrũ wa Rekabu amerĩte atĩ matikananyue ndibei mũhĩrĩga ũcio wao wothe. Na to kũnyua ndibei gwiki, merĩtwo atĩ ona matikanake nyũmba, makerwo ona matikanahande, makerwo maikarage hama-inĩ. Na gĩtũmi gĩake gĩa kũmera ũguo tũngĩthi verse 7, amerire matikaneke maũndũ mau. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, atĩ nĩgetha mũtũre na thayũ. Ũcio nĩ ithe wao na nĩ arorete wega akona atĩ andũ aya ageni mangĩũka gatagatĩ ka andũ aya a Isiraeli moke gwaka kũu, no marĩcemanagia na mbara iria iharanagwo nĩ ũndũ wa mĩako, nĩ ũndũ wa mĩgũnda, nĩ ũndũ wa kũrĩa andũ mararĩma. Akĩmera mũikarage hama-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũikarĩte hama-inĩ unaweza kuhama rahisi sana. Ona andũ arĩa metharaga ngũĩ tũmonaga mathiaga magaikara kũndũ hama-inĩ. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ona mangĩthiĩ mũgũnda-inĩ wa mũndũ magaikare hama-inĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya no mariuma na no marĩthiĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo ithe wa andũ aya agacoka akamera matikanyue ndibei nĩgetha morĩre any confusion ĩrĩa ĩrehagwo nĩ kũnyua ndibei. Na nĩ marũmĩtie ũndũ ũcio, they had made that choice, nĩ matuĩte itua rĩu atĩ o ene gũtirĩ mũndũ ũngĩahũka, gũtirĩ kana kangĩahũka hau
kanyue divei gutire mutumia ungiahuka hau anyue divei gutire muthuri ungiahuka hau anyue divei tondu ithe wao ucio matete oguo ni amerite divei mutikananyue na nikio ni tukuona ni mekurega wega biu na ithue mahinda maingi ni turemagwo ni gutua matua tugwateirie tukona mundu ni oigire nie ni ndatigire ona kunyua divei iyo na agatiga gwika atia agatiga kumenyua no guga tugacoka tukona kiundu kingi gigoka gigakora mundu ucio tondu ndatuite itua riega akaingira thiini wa kunyua divei iyo ingi akoiga ni amwe na ni nyuo ni iki atia ni nyuo kana gutire undu thiaga oguo ugakora mundu rari muhonoku ni aura Jesu takavuti tondu rwimbo rwiga ni iki atia ni nyuo magicoka makirwo maundu mau magwaka na hatiri ona mwe werutire akigua nie ndi wa ruriri rwanyu ni ndamweherera ni nguthie gwaka ni nguthie kurima ni gwika maundu maria baba witu Jonadab ni tondu ni mamutete matingiekire oguo hihi ciana citu no itutee hihi athuri aitu no matutee hihi atumia aitu no matutee ati maundu maria tugite matigekike gwitu matingikika ni mariraga na ritwa ritu makoigana baba ndendago na maitu ndendago ni twakanirio ni guka ni twakanirio ni soso ndendago hihi thwe no tugie na those choices gotua matua ati maundu maria twiritwo tutigeke ni aria twitainio nao tutigweka andu aya ni maroneka maikaraga thiini wa Isiraeli na nikio andu acio a Juda marutitwo horo wa Ngai mehokete Ngai marutitwo okuria Misiri magithomithagio uria Ngai endete mutikanagie na Ngai gitiganie mutikanethondekere mihianano miacohie oguo ni matia thoguo na nyukwa maundu maya ni mari marutane na magacokerithio andu aya Juda ni mamenyaga uria Ngai wao endaga naya mokire guikara gatagati kao nao ni mamenyaga uria ithe wao endaga no andu aya Juda nikio Ngai atumane kuri arekavu ni tondu ni mamuremaga andu a Juda matiguaga uria Ngai aramera aya mararuta uira megatagati kao makoigore ithe wao atendaga Jonadab naya marathie na mbere gwika maundu maria Ngai wao uria wamahigite uria wamamenyagirira uria wamaheaga uteithio mathiaga ona mbere gwika maundu maria matangikenia Ngai ni tondu matiahotaga ku make choices ni mahinda maigana turemagwo ni ku make choices andu acio maturaga mahitagiria Ngai na ni tuwi Ngai ndarekaga uhoro ucio hitukio uguo na nikio atumaga Jeremia na tungithoma hau murango wa 13 Ngai ni anyititwo ona ni uhoro wa gwicokia kunene muno hindi iria andu acio Jonadab moigire o matinyuaga hari matihuthiraga na matiikaga na magitaura maundu maria matekaga ri Ngai ni aiguire ni ekunyitwo ni thina na gutangika kunene ni kumenya ati andu a Juda matingimuthikiriria kai matingitarika kiugo kiu niguo kiroiga Jehova akaria na ciugo na gwicokia kunene akoria mutingitarika muigue uhoro wa Ngai uria ana mukania ona uria ana tuma ndungata ciake imwere mugaruruke mutigane na mithiere miuru na mwigire mitugo mutigane na Ngai ingi na mutigane na maundu makwaga kunjigua Ngai akanyitwo ni uhoro wa gwicokia nikuo naya ni mekuruta uira hindi iria atumana makaheo divei makoiga no aya a Juda marathi na mbere o gwika maundu maria mekwenda gwika makimenyaga Ngai ndarakenio nio na ni undu woguo hindi iria Jerusalem yatuire kung'auranio na gwikwo maundu moru na gutahwo ni Akalidei tondu andu aya morire Jerusalem ni meritwo matikana ikare that big city ni tondu kou ni kuri maundu moru toria tuwe Nairobi ni thomithagio maundu mangi ona matari guku na mathomithanio Nairobi no makiinukaga guku ni meritwo matikana thie guikara
mĩtũrĩre ĩyo ya city life. No gũtirĩ ũndũ mangĩekire tondũ ihinda rĩrĩ marĩ kũu temporary kwa siku chache, tondũ nĩ kũrĩra moragĩra Akalidei na Asuriata arĩa mokaga na Nabukadinezaru nĩgetha matahe andũ acio a Juda. Na Ngai ndamenyereire andũ a Juda akiuga matigũtahwo, tondũ order ya gũtaha andũ a Juda yoimĩte harĩ Ngai. Acio magĩtahwo na aya magĩtuĩka spared, magĩikara thĩinĩ wa Jerusalem nĩ tondũ wa Ngai kũmenda, nĩ tondũ wa Ngai gũkenio nĩo, nĩ kuona ũrĩa megũtĩĩa na ũrĩa mekũhota gwĩka a firm choice, makarũgama na kuga matingĩka ũguo. Na aya Isiraeli matingĩhota kũrũgama moige tũtingĩka ũguo. Merĩtwo matikahikanie na angĩ na no marahikania, merĩtwo matigeke maũndũ maingĩ na no mareka. Ngai akaga gũkenio nĩo na akaigua ti-itherũ matirĩ handũ maramũhe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩkĩo mahotire gũtuĩka a gũtahwo ona gũtwarwo ithamĩrio. Mũthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ nĩ tũrabatara to make those good choices nĩgetha tũhote gũthara maũndũ, nĩgetha tũhote gũtaranaga, nĩgetha tũhote gwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda twĩke. Jesu agĩthiĩ itũũra rĩa Bethany, agĩthiĩ kwa Mĩrĩ, akĩhĩtũkĩra Bethany, akĩhingũrĩrwo kĩhingo, ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa Luka 10, akĩhingũrĩrwo kĩhingo nĩgetha aingĩre kwa Maritha na kwa Mariamu. Na rĩrĩa akinyire kũu, Maritha ona ageni agĩkena mũno na akĩanjĩrĩria kũhang'a. Akĩanjia kũhang'ĩra Jesu na arutwo ake amarugĩre na mekĩre maũndũ mangĩ. Nake Mĩrĩ rĩrĩa onire Jesu akĩmenya egũthiĩ hau magũrũ-inĩ make nĩgetha atuĩke wa kũrathimwo. Na rĩrĩa aikarĩte hau Maritha akĩhang'a, Maritha akĩigua ũru ngoro nĩ kuona Mĩrĩ ndaramũteithia na ageni nĩ makĩingĩhire. Agĩthiĩ kwĩ Jesu, agĩthiĩ kũraramĩka kũmwĩra ndaramũteithia. Nake Jesu akĩmwĩra ũyũ ethurĩire maũndũ marĩa maũndũ marĩa mega. She had made the best choice. Onokiro Maritha eciragia atĩ nĩwe omĩkĩte the best choice ya kũmarugĩra na kũmahang'ĩra, atĩ maũndũ maya mangĩ mokage baadaye. Akĩrwo ũyũ ũikarĩte magũrũ-inĩ makwa nĩwe ũthurĩte ũndũ ũrĩa mwega makĩria. Rĩu hihi we ũthurĩte ũndũ ũrĩa mwega makĩria ũrĩkũ? Niĩ hihi thurĩte ũndũ ũrĩa mwega makĩria ũrĩkũ? Tondũ nĩ tũrabatara gũtwarana hamwe na Jesu, tũkĩmĩkaga good choices nĩgetha tũhote gũtwarana nake. Ndĩrathiĩ o ũguo ndeng'erete nĩ tondũ ndigũkĩenda gũikara. Mwanake ũrĩa worĩte rĩ, ona amĩkĩte a bad choice, tondũ nĩ ethurĩire ũndũ mũũru, nĩ etĩtie indo ciake, nĩ athiĩte nja agathiĩ gwĩka maũndũ marĩa mamũkenagia, agathiĩ gũcemania na arata matoĩkaine tondũ nĩ wakenaga nao. Nĩ akinyire handũ rĩrĩa athĩnire mũno na akĩigua nĩ akinya mũico, akĩrĩa irio cia ngũrwe, akĩruta mawĩra moru, aririkanire to make another good choice, tondũ Ngai witũ nĩ atwĩtĩkagĩria to make choice ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na agĩcoka na thutha akiuga akiuga nĩ agũthiĩ acoke kũrĩ ithe, nĩ tondũ kũu nokuo kũngĩmwagĩrĩra. Nĩ etigĩraga no agĩkora ithe amwetereire na moko merĩ, nĩ tondũ nĩ arĩkĩtie to make a good choice. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrabatara to make choice ĩyo njega nĩgetha tũhote gũtwarana na Jesu. Thimu ĩrĩa tũrĩ nayo ya mweri ũyũ, arutwo a Jesu nĩ moririo nĩ Jesu thĩinĩ wa John 6:68. Tũngĩthiĩ kũrĩ ũ? Wĩna muoyo wa tene na tene. Jesu kũrĩ na kĩũria, Jesu akĩũria arutwo ake kana onao nĩ megũthiĩ, tondũ hena arutwo macokete na thutha makĩigua rũgendo rũu rwa Jesu ta rũraritũha, makĩigua maũndũ marĩa marathomithio ma muoyo wa tene na tene,
uhoro ucio uria maiguire ni mararituhirwo magicoka na thutha, na Jesu akirugama na kiuria arutwo ake kana onao ni megucoka na thutha. Nake Petero agicokia akiuga atiriri, tungikiuma hari we tungikiuma hari we ri tungithie hari u. Agicokia kiuria na kiuria kiria kingi, oririo kiuria agicokia kiuria, tondu hatiri handu tungihota kura tuthie nja ya matua mega maria makonie Mwathani Jesu, magitua matua ati ni mekumurumirira tondu niwe ukuite muoyo wa tene na tene. Dikoima ho ya Jesu, dikoima ho thakame-ini kaehena ke thakame-ini ya Jesu, kaehena ke thakame-ini, hena muoyo ne ya Jesu, hena muoyo thakame-ini ya Jesu. Nitugucokeria ngatho na nitukunenehia Mwathani ni tondu ni ukwendaga tuigue kiugo giaku nigetha tuthie na mbere tugituaga matua mega, tuli andu anini, tuli andu akuru, tuli andu othe Mwathani, ni turabatara gutua matua mega nigetha tuhote gukurumirira thiini wa ritwa ria Ngai, Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thank you. Tukugatha Mwathani tondu ni twaigua kiugo giake. Ni mwarathimwo tutue matua mega tondu arutwo mario tungithie ku tutigane nawe tondu hau hari Mwathani niho hena maundu mothe. Rekei tukinderie kwa Mwathani na tutikanoima ho. Captain, God bless you tondu wa kiugo kiu, na ithue Ngai arogituteithia kiugo kiu kigie na kimeru ngoro-ini citu getha tuhene heo citu. Tukuina rwimbo 185 goca Jehova Ngai wa iguru, iria nguru ni 188, tutongorio ni kwaya. Kei turugame. Nyamade
tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ nĩtwarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku na watũruta na kiugo gĩaku Mwathani, makĩria ũgĩtũririkania tũtuage matua mega toguo Mariamu atuire itua rĩega ũndũ ũrĩa atangĩtunywo Mwathani, na toguo arutwo aku Mwathani moririe through Simon Petero, tũngĩkiuma kũrĩ o Mwathani tũthiĩ kũrĩ o, we nĩwe wĩna ciugo cia muoyo. Teithia kiugo gĩkĩ kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici Mwathani twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ iria imwe ũtũrathimĩte nacio kuma mawĩra marĩa tũrutaga, me ma biacara, me ma kwandĩkwo, kuma mĩgũnda-inĩ itũ, ona kũngĩ kũingĩ Mwathani ũtũrathimĩte twĩonagĩra ũteithio kuo. Twacirehe Mwathani nĩgetha ũciũkie ũcirathime ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno ona makĩria. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima wĩra wa moko maitũ, mĩgũnda-inĩ itũ, mawĩra-inĩ macio mangĩ Mwathani ũtũrathimĩte namo, wĩtĩkĩre gũtũtheremia na gũtuongerera nyingĩ citũ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Tũgũkũhoya Mwathani harĩa othe tũrũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Twaranaga hamwe na ithuĩ, riumagara ritũ na icokero ritũ, twoimagara tũkona, twahoya Mwathani ũgatũhe, twamatha Ngai ithe witũ ũgatũhe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twakĩrekereria harĩ we nĩgetha ũtwĩke wega ũtũrathime, o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Ndakorwo ndaririkanio tĩ nĩ twanĩra mathiko makwa nyina wa Njeri mũthenya wa Thursday nĩguo, na andũ arĩa aingĩ mũno tũthiaga nao gĩthomo gĩa senior citizens, ngwĩciria nĩ magakorwo amwe makĩenda gũthiĩ mathiko, na nyina wa Njeri nĩ ũmwe witũ wa senior citizen, koguo mwĩtĩkĩre andũ a senior citizen tũtikanathome, tũtware nyina wa Njeri mathiko na arĩa angĩ magakorwo magĩthiĩ, na nĩgetha tũkĩmũnyitĩrĩre. Rekei tũhoe. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani, twagũthaitha nĩgetha ũtwarane na ithuĩ wiki ĩno twamĩiga tha-inĩ ciaku ya mũthia ya mweri wa kanana, torĩa ũtwaranĩte na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria, ona rĩu Mwathani nowe tũkwenda gũkwĩhoka, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtungatĩra na nĩ ũgũtwĩka wega. Tũrĩithie Mwathani, tũgitĩre kuma mĩguĩ yothe ũrĩa mũũru, na ũreke wega waku ũtũiganage ikĩro-inĩ ciothe, nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, getha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũranie na ithuĩ ithuothe kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ. Mwathani aromũrathima, mwĩthiĩrei na thayũ, mũtũre mwendete Ngai, nake nĩ egũtũra amwendete. Ũmũthĩ tũrathiĩ Wangunyũ twarĩkia service ĩno, nĩkuo twĩna kĩgomano gĩa kũhinga wiki ĩno, na nĩ ngũkĩhoka atĩ Mwathani nĩ egũgĩtũteithia arĩa tũkũhota gũthiĩ, twĩtĩkĩre tũthiĩ ona ithuĩ tũkarathimwo hau hangĩ. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma. Rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ 307. Magana 307 iria ngũrũ nĩ 238 tongorio nĩ kwaya.